Kũngĩrarĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũndũ ahota gwĩciria nĩ kũrota ararota akiona mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Karanja Kĩbico na mwonjoria Ngĩrĩci marĩ hamwe, amu ngũrani ciao itikoretwo irĩ ũndũ wa hitho. No mũcemanio-inĩ ũyũ ũrarĩ Kandogu Mwea nĩkuo atongoria aya marũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ na kũhoya na ũrekeri makiuga marĩa mothe mekĩkĩte rĩu marĩ thutha wao. Irumi ciothe wananuma nĩ ndakuobera. Nawe angĩkorwo nĩ iguĩte ta mbũrumaga no ndĩkĩrĩ ndakũruma ndũkĩnjobera. Haya, Gesi ni PS na ni ũmũthĩ ndakwĩrĩra Kĩrĩnyaga na aba ndakwĩrĩra kaũndũ ma Kĩrĩnyaga gĩkĩ nĩ ta kĩũngano kĩa Ngai nĩ ngũbĩtĩirie ndakwĩra sorry. Nĩ itua maugĩte makinyĩrĩire thutha wa kwaranĩria na kũiguanĩra atĩ ihinda nĩ ikinyu maige kaunti yao mbere ya maũndũ mao kĩũmbe nĩguo matigĩrĩre nĩ mahũthĩra mĩeke ĩrĩa marĩ nayo kũguna mũingĩ. Twagĩrĩirwo ona ithuĩ tũgĩe national cake na tũtingĩgĩa national cake tukĩrũaga. Our main interest na ile ambayo tuko nayo Kĩrĩnyaga kĩngĩbĩa ithuĩ megũkũ sisi ndio tutachomeka wa kwanza tondũ gũkũ nĩ kwa nĩ ũiguano ũkĩte mweri ũmwe mbere ya igongona rĩa mambura ma Mashujaa rĩrĩa rĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru makiuga matingĩenda ngũrani ciao igakorwo irĩ gĩconoko mbere ya president, no na kũrĩ ũguo ona thutha wa mambura maya maugĩte ũiguano wao no ũgathiĩ na mbere. Na tũgũtũra tũnyitanĩte akorwo mũreciria atĩ tũranyitana nĩ ũndũ wa Mashujaa, mjue hiyo ni Mashujaa na tutaendelea hivyo. Na tumejengewa uwanja kubwa sana ile stadium ya Wang'uru. Mnafikiria ikiisha watabeba hiyo maneno wametengeneza huko? Ni magakuwa kilimatega huu. Kwa hivyo please wacheni tufanyiwe maendeleo na hiyo siku nyinyi pia muweze kuuza na kununua na muweze kufanya uchumi ya Mwea iende mbele. Kĩbico akĩoya mweke ũyũ kũnyũrũria arĩa mareciria atacoketie ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa matanya ma kĩũteti na kuga we nĩ aiganĩtwo nĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ thirikari. Sako ĩno tũrĩ Ngai athiĩ na mbere kũmĩaramia mũtũboere athiĩ na mbere kũmĩtua nene na athiĩ na mbere gũtũbingũra hakiri nĩguo twanjie kuona maũndũ mega nĩguo rĩu tũkiuma aba nĩ ũndũ nĩ ngũiguĩte ruma Kĩbico aroka nĩguo Wangũi wa Ngĩrĩci a defect athiĩ kwa Uhuru rĩu tũkĩo gĩtũretire. Kumanagia na haha atongoria aya maugĩte nĩ mabangĩte gũcokania nduruta atongoria othe a Kĩrĩnyaga nĩguo maranĩrie na kuona maũndũ marĩa mũingĩ ũrabatara gwĩkĩrwo mamakinyanĩrie marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.